Wa cucu uria waciarite mami. Okay. Ni kwari na mama eri matarikagia biu. Uyu ri ti kwari ataragia. Aca uyu na gucimba no acimbe. No uria ngiuka gwaku ati murikanire we ukaga ngakuhe kibau ri. Ndoya ati kana kibau ni kinini. Okay. Riu no kio ri muneaga. Ona muno o icingiri o 50 cia karatathi. Riu amunengera na ko mutithire kuma thaa 2 nginya hwaini ni uguo. Githiji nake thina wake niki? Githiji thina wake no ucio. Ucio ona ndoika mundu ri athia gucimba kwene. No muthenya wa thoko ri ni oi mundu ni athiaga agakuira mundu kamurigo akamukinyiria haria akamuhe 10. Riu aheo 10 ri enda guthie kunyua gacai akanyua kana agacokaniriria. Cia kinya handu hari hori we akauga ni cia guthie kanitha. Njogu ona ndoi kana mundu ni athia kibaro kwa mundu ona kana ni ugoka tucimbe kana tutuye. Riu we ni guthie riu mwacamania agakuhe tu story twega agakwira nguhoyagira na ni tuonana Ngai ni mwega tondu ni tuonana. Riu ri ni ndigenda o thabuni ngahure nguo. Ndurona ta guikara nyumba ya mami wanyu muguciari na mutumia waku na ciana ciaku tengerehe thina. Ni unyona atari kawaida. Adiona atari undu ndakimenyerire guikara ku. No tariu ni thiangaga migunda ya andu ngahuhira na mbombo na twe strain tukageria tukona ni turaria rita rimwe muthenya tondu tungua turie maita matatu gutingihoteka. Haya. Ebida kwa murie rita rimwe muthenya. Tu strain pio nigetha turie muthenya umwe rita rimwe. Otherwise gutingihoteka whatsoever. Ukihikia mutumia waku ri ni woi uguo niguo kuhana kwa kana no woi kwi ciana cia ihanogo? Ndiari na information. Okay. Ningiona ngiageire na information ri. Ningi ndungimutiga ati ni ndamwendete ri. Wendo ndui ni utumumu niguo tondu mundu augaga nako kuhana atia no uria kuri hana kuhanike niguo Farodhi TV wega umaga na mucii. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Murari wa Farodhi wa Thayo TV ndakugeithia mĩarahuko ya umuthi muthi hurite kambi kaunti ya Nyeri thiini wa constituency ya Mukurwe-ini ndona guku tari kwa mundu gwitwa Kagucia ndimo ya MP gwiciana kio gitumi ari speaker I think so oguo ndimo ya speaker no ndona to sign board twandikitwo Kagucia ndeciria ni MP ndi kundu gwitagwo Rugi ward itura ria mutito-ini wa Gacobe naguo nikuo ngenete muthenya wa umuthi
na ndinoka guku na kwita ndiretirwo ni mundu tukiwaina muno kuria social media ona gutuika ndiguci tuonanite makiria maita meri ona ringi no kuone rimwe tuonanite ona mundu voko kuria mwana wa social media etagwo Magisoni ni wekaine muno makiria kuria social media na blogging ya Gikuyu tore tungikimita uria yoekaine na riria arahurire thimu aranjira ona okoro baruthi no ambite kurugamia maundu megi charity na ki orugamitio uguo we toka cere wambe wone kuria ndiragutuma na riria ndakinya guku ngingira haria gate ni maundu maria ndakora ni ndakimaka muno na ndona ni madikuhetetie njira na ndiratumĩtwo kundu kwagĩrĩire na ndagĩkora Magi na ndakiuga nĩ wega tũhote gũthikĩrĩria tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ gĩthiaga na mbere mũciĩ ũyũ nĩkĩ gĩtũmĩte ciana icio ikorwo ihana ũguo nĩ atĩa tũngĩhota kũmanyitĩrĩra na ndahota nginya kwaria na mũthuri mwene gũkũ na akĩhe ndeto ciganona tũgũkorwo tũgĩcichambua kidogo tondona kũrĩ ona tũmaũndũ we na gũkorwo ciana ta 6 kana 7 citekũhota kwi express completely gutikae kumakire ke hatuke ndarahatuka ndarugama no kuhatuka koguo umwe wari ari turari uhoro wake ni ucio wahituka haha rungihota kumukontrol tondu wori hana heno ngidatiga oho hari acoka ohorwo heno ngiwe ku nyumba nake ndangihota kuma hari ari hena ngitwina haha to muthuri wi haha na ungiwi haria no ngiwi haha ukimarora uguo no wicirie maundu mothe mesawa but hario tumaundu batangihota gwika na koguo nikio gitumite Magisoni one ari wega tukorwo tukigena mucio kana wina Ikuru kana wina Nyuki kana we Embu kana we kuria Murang'a kana we Naivasha wewe Kilifi wewe Mandera Isiolo kouo the Garissa Turukana handu hothe thiini wa Kenya riu ungibatara Teranzo na Tairo tuguciguthorori ni imwe tondu tene turamwendagirie Teranzo magatwira baruthi riu ni Teranzo riu ni waikoria njikirite Tairo mwina cio kana mwako wako ndurabatara Teranzo no ni urabatara Tairo kana ndirabatara Teranzo na Tairo tondu guku stairs ni na compound na basement ri na kuria flat roof iguru ri ndienda gwikira Teranzo na kuo guku kungi thiini wa nyumba kioro riko na kuria kungi guothe ndienda gwikira Tairo mwina cio riu ni undu wa maundu macio megiterio ni rigi ciothe uriuka guku Express Teranzo and Tile Center wima guku showroom-ini ya Tairo ukaingira nduka iri ingi ya Teranzo ni irigainie cia hamwe koguo riu waingira guku indo icio ciothe uricigura handu hamwe ukoya cioro ire haha sink cia haha showers cia haha indo icio ciothe ugakorwo ati no wahota kugura guku gwitu namba cia thimu iria ugukorwo ukiambia gwika inquiries kana gwitia order ni 0798 333 000 0798 333 000 icio nicio namba iria ukuhuthira gukorwo gika inquiry yothe whether we Kenya kana we diaspora gutire mundu tutaratungatira gutire site tuteguka we wi Nairobi haria hothe uri mashinani gutire mwaka tuteguka tuke na mafundi maitu tuoe ithimi ciothe na tushoke tukutumire quotation tushoke tu agree akohe na negotiation wike tukuhe cost ya installation na cost ya kindu gigwitwo material na ndukae kuriganirwo ice ikuhe thuko tukirehe nyamu iretwo epoxy itu turenda kudiraga na floor ciothe epoxy ni nyamu iho ni jungirora TikTok ni ukuona handu iraharaganio wega riu mundu macio mothe ndukigwe na wasiwasi 0798 333 000 ugiaga kumanyita makoro me busy line nigi hora 0798 008 008 sawa sawa koguo horo wigie tiles Teranzo cioro sinks showers taps indo ciothe ni sorted kwa Express Teranzo and Tiles Center na ngwenda kwamba gukaribisha Magi nigetha turekire kiratumire one ni fatie gucera gikaro giki kana itura riri kana muci uyu nigetha njarie na family ino karibu sana Magi Thank you muno Farothi we karibu muno guku mukuru-ini nego na njambe ngwire thank you muno na timu yaku ni gukuhurira thimu no kaigwa kiriro giakwa nego tondu mucio toguo wakora no guo wona ona nie ni muthuri uri haha wanjirire ahurire thimu
Akenjira muthoni kwa andu ndirenda tuthi tugacere ngimuria ko we ndirenda tuthi weyonere ndigukwira na kanwa na nitwokire muci uyu na ngirora situation actually ni aya nitwaine na waya nake aya nene na ni njue situation yao no horo wa ciana ici nini ni ndiroi so riria ndokire ri aya nene ndoi horo wa kwanyu niku gwitu ni haha no na haro Jackson hau kashirike mweno hau mwero secondary ri he faregi ni muga kwanyu ni mukuru-ini kugo kuria kurai na mathiko no itura-ini o riri haha to na Jackson ri gashira ku kabatete street ni kwa mwanake ucio kuniko kurandikirwo irima ritari kindu nira okay ne ndironire mbica icio social media no ndakigwa ne nyereri na tinda nge specify ni ha haya kugo no itura riri no itura riri andu hetagwo thukuma haha so ndira tokire na muthuri uri haha ri akinjira ndakiraga kunjira nikenjirie ndenda tuthie nawe ukeyonere na riu anake aya yake mwacamanirie nake mwanake uyu njoguri twamukorereire na harugo handu hetagwo Mihuti akirwo ni mutheingire ngari tukiingira ngari wetagwo ithe wa Irura etagwo Njagi tukiingira ngari Njagu akiingira ngari ni ndonire ndareho kwa Njogu muci no ni ndio situation ya twana tutu tungi na riria ndokire barothi ta muciari tonde muciari ndaringirwo ni tha ngigwa ihoru ngiona ni personally ndire na hinya wa kumakira kana kana gucenjia maisha mao no ingigwetha ri tunyitane ri no tuhote gucenjia family no to tarua ya anake atatu ri tiure ingitariria tire sawa timona ungithie kibarua timona ungihurira nguo na nona ni andu anene wacoka ningi ukona taru tutu tungi kaire tukara ke haria gatangiuma haria karigetagwo Wahito mwana cio ngiuma haria ri ena 15 years ndaikaraga kinyathi nona kau nako karohwo kena 12 years gakari karohwo yes hena kangi gaka karahituka gaka kena ki gaka nako kena 10 years aciari ao ri aciana ici ri ti mundu ngithie ki barua tondu no na riu uria nocio matingitigwo hamwe mangithi ki barua kuona mangitiga ciana ici atia no anyita koguo ru kuna muthuri ena nditi nene muno kwe family no irio tondu family no kimiroro uguo mutume wa ngima matingigirira riko tondu ndungigana koguo ni family nene no hatire income iroka so ru ndarora mathina macio ngiona nguririre nigetha tuhote at least tugerie gucenjia maisha ma andu aya hanini at least mone nginya taru ngirora nginya mikarire ya nyumba ni squeezed fio ona tigari gutuika squeezed nyumba iri urario wayo ri ni ndamirora na ni cokete gatondekerwo kanyamũ gacomokete na nja na matirabuthi kwa na kange kanake na turario horo anake agima tondu ana anake agima na ndamaka muno ngeria na muthuri mwene guku anjira ati nyumba ino niyo mami wa waikaraga na niwe gikuyu-ini ndubatie guikara nyumba ĩrĩa muciari waku aikaraga ndubatie guikara na mutumia waku kuo koguo rimwe na rimwe mathina ni matumaga mundu eke maundu ugekora handu na ni gwikora mundu ekoraga tondu korwo ni mundu wari na hinya kana uhotire nyangiakite tandu kanyumba gakorwo na haha ni mwanake wa muiritu uyu muiritu umwe haha karari grade 9 ni karagimaraga andu marahothania mabati nyumba iyo ni ya mabati maigana ni mana matandatu ungirora uguo na gitanda ni andu gucanga wa 50 waigana makira tondu mwanake ucio ri nona hagu kotire nyumba ya gukoma nona hatire giti angikomera tiki so riu ukona ni family rabatara uteithio baruthi good ni ndakena muno Magi ni undu wa kunjeta guku ici nicio case iria twiraga andu riria andu mareka maundu online matari na njira maratuma tuire ngoro kuruta wira uyu hindi ya woka warora case teno niguo realize kuri andu mabatie attention kuri andu mabatie kurorwo andu aya nakorwo wa makira kanyumba kega matige kuhihinya na matige guikara kwa muciari uria wa muciarire makorwo me handu hega kanyumba goike nigekombaga serve ta njira imwe ya kuhota gukorwo mundu ucio handu ena ga freedom gake onokorwo hihi ndarahota gwikira maundu mothe ni rabatara support hi ya muciari ndu jesu ni meguka hani megutwira horo wa ciana ici at least nyumba ni heanaga environment njaga ya mundu ucio ya handu angihota kuhumuka tau no igore kwina riua mundu ucio haha ni hahinyanite ora ngihota ikara nyumba ndethie wira ndehota kwihe irio ndarehota gwi communicate wega ndethie cukuru nona ni kawira karitu koguo
nä thengio nä kå ndehe kå ndå gå kå to tarä u ngä rora ciana ici rä tarä u nona gaka kena 10 na kau ga 12 ciana icio itingä thiä cukuru ciana icio nä ingä thiä cukuru må thä å yå nä maikare na nyina hau na maikare manyitä two tondå mwana å yå nä agå thiä nginya nä ndaramenya kä oro nä kä gä kaga agå thiä må kore kå rä a kä oro-inä thä inä tikä arabu ndangä hota gå thoma ndangä na nona nä hyper nona hyper ndaharo arabu nona ciana ici tingä tigwo ci hamwe cicio ithatå tondå nona kairä tu karä a gatiriuma harä a karä gatirä he nginya irio kana kä koguo o å rä a wa må iga noguo rä må garå ra nä na 15 years koguo ndangiganio no na nona rä u å mwe wao nä hyper nginya haro na kä koguo nä gagå kau karohwo kau karohwo tondå nä gagå kora gaka kangä so nona rä u bamä no magakorwo mena uhinyiriruku nginya wa miumagarire koguo ona mundu angiuga atiriri ndangithike barua yes no athie kingioneka no arathi atige ciana ici no nginya akorwo ena mundu rarora ciana na mundu wina ngoro ya kurora ciana ta ici to mundu wothe nake ri aguthike barua ari hane na no gwetikira kuriho magana maya uthi uthukume magana meri uri hane meri ni wira uri kwaruta na ndulirorerwo mwana waku yes riu maisha maikarite uguo na ngwire thengio muno okay good gwicire tugo switch nigetha turehe baba wao haha riu ri ndenda twambe tuterete nawe gatucoke tuterete na mam niguo riu ri akani ukuhinga haha uguo good haya so tatuire witagwo atia Njitagwo Samuel Gachowe Kimotho nä kuona nä irahani nä getha andå a makuigua njitagwo Samuel Gachowe Kimotho witå nä gå kå itå ra rä a må titå-inä gä ikaro no gå kå må titå-inä ta njä ra atä rä rä aciari aku meho aciari akwa matirä ho mahurå kire o gatene yo mamahurå kire rä ta mä aka 14 mĩthiru nake må thee wa njä ra nä nakuo 1950 rä u rä tareke tå thiä direct to the point å twä re atä rä rä å ndå å yå wa gå korwo ciana ici ciokä re ihana å guo rä of course nä njå nä å kå hinyä rä a nä å gå tindäkangä te na njä ra nene nä ndå wa må here wao wa irio gwathire atä a do you have idea wina idea ya nä kä kä ngä korwo kä rä aga kä rä a kä ngä kä rä a kä ngä korwo kä rä aga kä rä a kä ngä rä amurwa nyina na nyina mutumia ri mara ho andu eri na mahanaga oro u makoragwo marĩ andũ akĩruta andũ aya na rĩu nĩ ndeciria gwitũ mũciĩ rĩ gũtirĩ mũndũ wahanaga ũũ tũmetaga special abled andũ matarĩ ndonire ciana ici ũrĩa ciahana rĩ ngĩgĩta nyina mũtumia twĩkĩaria nake agĩkĩnjĩra nyambe hũre njohi ngĩhũra njohi ya mbere kũhũra njohi atĩa ngĩruga njohi ya mbere tukirore ciana ici kana ikwagĩra ngĩcoka ngĩruga njohi ĩngĩ ya kerĩ bado ciana itiagĩrire ndonire ciana itinagĩra rĩ mutumia ũcio rĩu ngĩona ndihota gũsqueeze kũmoria nĩ atĩa amũrwa nyina acio erĩ njerũ na ngarĩ mahanaga tata njĩra atĩrĩrĩ ũkĩhikia mũtumia waku rĩ nĩ woĩ ũguo nĩguo kũhana kwao kana nĩ woĩ kwĩ ciana ciao ihana ũguo tondũ twarĩ Nairobi rĩ ndingĩamenyire ndacoka kũriũra tũkĩrĩkĩtie kũgĩa ciana citũ tondũ kwao rĩ nĩ na gũkũ Kĩanda no kwa mũtumia nyina mũtumia rĩ nĩ haha o haha hakuhĩ na haha haitũ koguo andũ a ndiakoretwo menyete mũtiareretwo hamwe nyina mũtumia aikaraga na gũkũ tondũ nĩ kwahikĩte no aumĩte na gũkũ Kĩanda kũndũ gwĩtagwo Ngamwa no mũirĩtu aikaraga Nairobi mũirĩtu aikaraga Nairobi andĩkĩtwo Mĩthi ũguo kũu nĩkuo mamenyanĩire koguo ndwarĩ na information ndiarĩ na information ningĩ ona ingĩagĩire na information rĩ ningĩ ndũngĩmũtiga tondũ nĩ ndamwendete rĩ
wendo ndui ni utumumu niguo tondu mundu augaga onako kuhana atia no uria kuri hana kuhanike niguo ningi o uria kwa mwendo kuhana ri na ni umwendire ri ku nikuo guikara na guikara onake so koguo it is not all about ati tondu kwao kuhana uguo ati guku ni kungiahanire uguo however no wega gugitrace ugakimenya ati kwao gwakire na ciana ta icio nigetha ukigeria gwetha thina haria hihi ungikorwo ugikira ugakigeria gukiandandura mwiciririe so waheo kana ka mbere ru ka wena twana tuigana ndina twana kenda okay ka mbere ni gokire kahana uguo kena wathe ni kega okay na keri no kega ri okega okay no nako ni gacokire gakiheo mwana gagikua instantly o muthenya ro ucio kaheo mwana gitigirwo mwana wa nduku imwe mwana ucio ngimurera riu ni ararikirie githomo ararikirie na guku giceria acoka arathia attachment ararikia na ndari wira up to now okay ngai ni kumuteithia ni kuona wira arathomeire ki arathomeire kitari okay riu tanjira atiriri na mutigae kumakio ni urakirira haha ngai akire tondu ona mwamugiria no arikira riu tanjira atiriri kumaga gatatu niho thina wokira niho thina wokira uguo kumaga gatatu tu tuothe tukite twina wathe kauga gatatu ri tu twana thutha ucio ri ni tu twokire kugia na wathe okay aya magia na wathe ri uguo ni kuga riu gutiri undu ungiahotire gwika nigetha mathome ona mathie cukuru iria cia ciana ihana uguo ndamatwarire cukuru ngirwo maikaranie na ciana kuu cukuru gicoka ngiadvise ngirwo amatwara cukuru cia ciana iria ngigu muno ri ni maguka uru muno makiria tondu ti akigu ukigu ucio bride ucio wana thiini muno ni mahotaga gwika tumaundu uguo ngikirwo maikaranie na ciana icio ingi cukuru maigithi maikaranie na ciana icio ingi cukuru na matingihota kwandika anything magiikara kuo uguo makirereke okay riu ri cioka ri o waheo kana ugagoka kahana uguo ndirageri gwiciria wahotaga kuthii wira atia mwina mutumia ciana ihana uguo ni tuciragurite muno tondu ni ndambiriirie biashara ya kuhura maramu ngiendagia nake Ngai akindanahira muno muno makiria tondu ndahura maramu iyo ri ciana icio cia mbere ri ni ciakuaga kagoto kaingi muno nigetha ngahota kwendia kantemwe o muthenya kantemwe o muthenya no riu riria bururi wokire ugwite ri riu gugako riu kwina thina muingi muno makiria o ati ithaa riri ono ngihura maramu iyo ndiri na aguri riu ugacoka ukona ona cievarwa ni ciagite riu ukona kwina thina muingi muno no tariu ni thiangaga migunda ya andu ngahuhira na mbombo na twe strain tukageria tukona ni turaria rita rimwe muthenya tondu tungua turie maita matatu gutingihoteka haya ebida kwa murie rita rimwe muthenya tu strain pio nigetha turie muthenya umwe rita rimwe otherwise gutingihoteka whatsoever tha ici ni anene kugu ni mararia muno riu tha ici ri tondu matitinda guku ona tariu matinde ndu akumera ni mareterera murata yoroka guku na ni makimui muthuri ucio arehire mutumia ucio guku riu mamweterera matikaraga guku mokagira magathie yokiroko riu mathie na kuu icua ni marire mathie ri ndimaida kana marire tondu riri tondu tutie nao kindu tarona ri ritho ritarona ri ni ikigu we bata ni umahe hwaine batandi mahairio hwaine mahone pio riu atwe kuruga ruga mituta igana turugaga mitu umwe na nuthu no still ti ate ni umuiganaga tugutua ni waigana na witikio gieho ni waigana tondu hosueva auga nduigana gutihoteka kuoneka mutu cio mwana nuthu rari ne nduigana rari oni othe aria mariho na ndona kwina andu makiria ta 10
nä kå gaä mutumia wakwa nä kå gaya irio muno na nä makaga tondå kwana kä gä a ng'aragu ta ya 1984 twarä tå citinä te må no rä u nä woneagwo kinya nä airä tu yakwa ngima akagaya rä we kahota kå renga na wamå he ndendaga gå tarä rio augaga ndauga nä njiganu na ni ndiuga ti njiganu tondå kä nä ngä å nä hakinya handå onayo kåbidi å rä o kau kanini rä u rä wanjä ra atä wikaraga kå rä a mami wanyu aikaraga wekorire å gä ikara na bamä yaku kå u atä a ndekorire ngä ikara kuo nä rä rä mami arä må rwaru stroke arwara stroke rä akä remwo nä kå hinga må rango ndoka kä roko-inä rä ndahingå ra ndirica rä ngä ambä rä ria kå rä ra ndona harä akomete ndacoka ndaririkana å rä a nderire na thä na tondå må rereri witå tå reretwo na thä na må ingä må no tondå tå tiakorire baba witå nä twahotaga gå korwo twä na thä na må ingä må no rä u mami nä ahotaga kå ndutä ra irio gå kå akandehera ta kilomita 5 kå rä a rä u twathomagä ra Karundu rä u ndona gwä te rä ngä nyitwo nä tha ngä thiä ngä ra mutumia wakwa atä rä rä nä tå kå gaya kä rumi twathaka na hä ndä ä yo mwaikaraga kå twaikaraga kå rä a rå gongo kwau kå rä a må gå nda å yå na kå rä a rå gongo rä kwä na manyå mekuo makä tondå macio rä harä mwanake wakwa akä te nyå kuo ona rä u aikaraga o kuo mbere-inä aikaraga na gå kå Mombasa tondå ndarakä na mutumia nä å rä a mwaikaraga gwake ĩhĩ twarĩ na kanyũmba gaitũ hau kanini rĩu nĩ ndathamĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mami kũnegenania mũno ndanyua njohi nĩ wona rĩu ngĩbindwo ndĩmweherere nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndakonagĩire na mathĩna macio nganyua ngerigwo ngĩona andũ arĩa twanyuaga nao rĩ gũtirĩ ũtũraga andũ 10 more than 10 gũtirĩ ũtũraga nĩrĩo ndonire atĩrĩrĩ ũngĩona andũ marĩ gũkua ũguo rĩ reke njũrĩra harĩ Ngai ngĩhonoka 1990 magego nĩ kĩ bamĩrĩ nĩ mathiraga mami hatirarĩ ũcio ũngĩ mũirĩtu ndarĩ ũcio ũngĩ ndarĩ rĩu ngona tarĩ kĩ bamĩrĩ ngũĩ mama akĩgũthĩirwo na kũu mũndũ ona ahonoka ndacokagĩrio igego ndacokagĩrio ndũngĩcokerio na magiconi ndakanjigu tu make ndona marĩo rĩu-rĩ ũkĩhonoka 1990 1990 wahonoka nĩ ndũgakue ndahonoka nĩ rĩrĩ nĩ ndona rĩu aya tũranyuaga nao tondũ nĩ makua rĩ na mararĩ anyui na arugi a njohi rĩ rĩu ona ndirĩ ngũciara cando-inĩ ĩyo ya gũkua ngĩmenya ndĩcare ngĩtharwo nĩ mũhunjia akĩhunjĩria na niĩ ngĩtĩkĩra kũhonoka ngĩhonoka rĩu andũ aya wona mahana ũguo rĩu mahana rĩ nĩ ũndũ wa kũhonoka kũu rĩu ndahonokire mbeca ciakwa ikĩgĩa na scale kĩrĩa ndathũkũma kĩnini ngahota kũgaya nawe rĩu kuma wahonoka rĩ at least nĩ wahotire kwĩmenya wega na ũkĩhota gũcokanĩrĩria bamĩrĩ yaku mũtumia ndareha thĩna ũkĩnjua nĩ arehage no nani ndakĩrĩ mũru mũno ndamwendaga decide maũndũ merĩ gũtũra kana gũkorwo atarĩ kuo ĩni tondũ rĩrĩ arĩ mũru ndarĩ mũru njo yathiĩ kĩongo rĩ ndirĩ ũndũ itarĩ ndeka no anga kũgaragaria matangi ndanagaragaria ũngĩaga gũthũka rĩ nĩwamenya ndongĩtĩkĩrio njue arĩũkaga kũrĩrĩra ndũrenda ũguo koguo wanyua wathũka piũ gũthũka piũ kinya ngamwĩtia mbeca iria ndigire no rĩu rĩ mũtumia no ahotaga kũmũbanga mami wanyu bikebidi behere gũkũ tũnũ na nĩmwahĩngĩcana ndokagĩra gacĩra gaka na we arĩ haha na itha aikaraga haha kĩgwa-inĩ gĩkĩ nĩho gathingira karĩ rĩu akanegenera mũno na karĩra mũno ngĩona rĩu kũrĩ gũtũmaga mũciari arĩre ti wega njagĩrĩire o gũtigana na njohi haya oka kũhurũka ũgahurũka rĩ mĩaka 14 mĩthiru 14 years back kĩndũ 2015 ka 2014 hau ũguo na hau ũguo haya rĩu rĩ wathamĩra gwake rĩu tuoka rĩ rĩrĩa ndanyitirwo nĩ kĩũndũ kĩa wendo wa mũciari rĩ ona ndiendire kũmenya kana kũrĩ kũngĩ ndingĩikara ta njikare gũkũ njoke ngombe rũni rwa iria unfortunately ng'ombe ciakwa nĩ irakuire imi njĩtire ng'ombe igĩrĩ
nikio rona muci u affectetwo ni thina muno tondu ng'ombe icio ciarikia gukua ri nuona tutire na we out riu ya kwendia iria nikio rona ni handite thara muingi muno no ng'ombe unfortunately mweri wa keri mwaka muthiru igikuanira hamwe ciarikia gukuanira ngira Ngai no we gitumi gia ikue ni uri he ingi we riu koguo gigitwe itua ria gwithamira kwa mami ngitwe itua riu ria guthamira gwake nigetha ndi mutungate pio kinya maisha make ma mwisho riu ngimutungata miaka 3 ndiahotire gucoka kuma guku tondu gwi ciana ingi ciaciaritwo ni my sister nacio ni ciacoketio muci uyu riu ciacokio ri nyina wao ni akuite akuireire guku riu akua ciana ici kirerwo ni my mom riu ni aciendete muno no ciake cie sawa ciake cie sawa ciake tire thina ni hari gatagati ka first born na second born ri wega first born second born me sawa me sawa haya ni mari ciana first born ri aikara na ciagago tondu akunywa muno agacoka karia mira uguo ndimwiraga ahonoketa tondu no amenya niwe atukitie angiguhiriria ri ndendaga tukuhaniririe tondu niamenyaga riu ngumuhe wote niamenye no agĩa na maguta ma Ngai riu ndendaga tukuhaniririe no ni witikitie no akahonoka tawe Ngai arauga ni aroka ni aroka mungiona mukinyire guku ri ona mukite guku guo ri ni mahoya haya second born ri no ucio wakwire agitiga kana ka mwaka omwe ndaigua na ko tukirera na thina muingi muno that born ri ni woyo jogu one jogu mukuru ndagikuha kuhiriria na haho oka jogu oka jogu no agirwo mugire ngale haha jambo kwa atia sawa ndio tiki mundu haya iwe niki uyu ni mugogi aya machiato me mahatha nie ndi nyonete maundu maingi uyu no ria ni mahatha uyu machiato me mahatha na muiritu ungi muiritu cioko ndari guku korona ku Kiambu na we hana atia timuru we hana taya acha ciri mugi oro wa Ngai ni muritu muno koguo thiini wa ciana kenda umwe ni ahurukite aya angi anana ri atandatu niyo mena wathe na wathe wow andu moigaga atia ni kuri andu makiaragia uru makoiga no ko ni arogirwo no korwo ni kwao kana ni kwa mutumia kana ni icio ri tamenye tutithikagiriria andu na tutingiuga tondu ko ni tuthikagiriria ri ndoigua icio tungiagikuire tene ni stress na ithio ngitukora ri tukoragwo tugitheka tu koguo we ni wetikiririe undu ucio ni ndetikirire no riu tareke nguria atiriri nduri wenda guthuthuria kihumo kia undu uyu nigetha ciana ici ciaku cie sawa ingikagia ciana gutikana korwo na gwicokera ku guthuthuria kuria ingiathuthuririe ri tondu rimwe no wega ni we ni wetikirire but ni undu wa ciana ici cie sawa ri guthie na mbere gwacio itikane kore na ciana ta ici ri nduri wanecirie gwiciria aje ngiumaku hindi o twaragia na mutumia ucio ri twaragia ha kwa haha ri nari mucieri muno guku gwakwa ri reke njuge o muthenya ni okaga guku tondu hao no haha na twaria muno ngaigua hatiri na thina wiho gatagati-ini gakwa nake gatagati-ini ka andu ake na niĩ ri hagakorwo hatiri na kindu kiri mahitia na riu tondu ni twageretie hindi o twahuraga njohi icio ri na ngageria kumuria riu ri ndingieka atia uhoro-ini wa mahinda maya kanjira riu ri rio rinyita mbeca ri ukona mbeca ri no kurario ri guraria riu ngakimwira ingikora cio ri ota riu atia no guo gutina problem tugakie twari free muno kwaraniria na kaundu tuona gakihitana tukaraniria ndiarikirite uguo muno horo-ini wa ciana ati ruciaro ruru na ruru rugithio naku tondu ndona nyina ti free na ndona turaniria gutari na undu na ni mugurite mami ndiakorwo ndimugurite ndutete kindu kinini anyway ni njui tondu thutha wa siku ici ino ya thina ri
ya gukorwo ona ithuĩ nĩ tũrakorwo na thĩna mũingĩ rĩ no na mathaa-inĩ ma gwĩciria ũhoro wa kũmũgũra mbeca no ikarehe thĩna. Okay, no nĩ ũgwĩciria ũndũ ũyũ nĩ wa kawaida? Ũyũ wakwa hana ũũ wa gũkorwo na ciana ciumanĩte thutha 6 ihana ũguo, nĩ ũrona tarĩ kawaida? Reke njuge ti kawaida tondũ ndikĩona ngĩte ũguo na njoke njuge tondũ wa ciana ici no amenya rĩu ici tũratara 6 imwe nĩ cia mũirĩtu nĩ cia airĩtu akwa rĩu ngona ti kawaida na rĩu nĩ hĩndĩ rĩu twaria nawe ndĩracokia meciria na thutha na ĩra tũkwaragĩria harĩa ngona ikweria ngano kũhana ũũ tondũ harĩ mwanake twarĩ nake harĩa wa my sister ũngĩ wana gũkũ Mweru akĩnjĩra atĩrĩrĩ geria mũno kwaga gũikara nyũmba ĩno wake nyũmba ĩngĩ, nyũmba ĩno ya mami wanyu. Ndakũria kĩũria kĩu twathia ũrĩa anjĩraga na niĩ anjĩra ũguo rĩ rĩu ndĩraigua ta ngũrakara nĩ ndeto iria arahe tondũ ndĩrona o tuona ndanengerwo 20,000 nĩ tũrenda ningĩ njake natuo na mathĩna marĩa manjiyũrĩrĩire kaingĩ tukau hĩndĩ ũgathomaga na kũu Gĩthĩria rĩ ndĩrakorirwo gagĩthiĩ form 1 rĩ tukĩrwo nĩ tũrendwo turute mbeca cia kuonania mwana ũcio nĩ ũmwendete nĩgetha athomithio nĩ cukuru twĩkĩruta mbeca iria twagĩkorirwo twĩna cio 20,000 nĩgetha gathiĩ mone twĩna wendi gathiĩ form 1. Rĩu tũkĩrĩ harĩ twendi ndikarathomaga free kuma standard 3 kinyagia o kũrĩkia form 4 na gũthiĩ na kũu igũrũ arathomire free gateithagio nĩ cukuru. Koguo rĩu we-rĩ nĩ ndakũria kĩũria kĩu ndĩrenda tuona ndakũria atĩrĩrĩ ndũrona ta gũikara nyũmba ya mami wanyu mũgũciari na mũtumia waku na ciana ciaku tengerehe thĩna? Niĩ nyonaga tarĩ kawaida ndionaga tarĩ ũndũ ndakĩmenyerire gũikara kuo. No nĩ ũbatiĩ menye atĩrĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ mũndũ ndacokaga nyũmba ya mũciari gũikara kuo. Ndiũĩ maũndũ maingĩ no at least ndirigĩtwo nĩ hau. Gĩkũyũ-inĩ mũndũ ndacokaga gũikara kũrĩa mami wao ikaraga, especially mũndũrũme. Airĩtu nĩ tuonaga magĩcoka na magĩikara no mũndũrũme ndabatiĩ gũcoka nyũmba ĩrĩa mami wao na baba wao maraikaraga. Na nĩ njũĩ tondũ gũkĩrĩ andũ ohĩgĩrĩru maũndũ macio nĩ megũtũhe advice njagĩrĩru. However tondũ na nyũmba ĩrĩa tũrĩgwo tũkĩgwetwo na ũrĩa ihana no ũmĩiguĩre tha yo yenyewe. Koguo nĩ njũĩ after rũgano rũrũ nĩ tũgwĩciria ũrĩa tũgwĩka nĩgetha ndamĩrora na ndarora kesi ĩyo rĩ wendi wakwa nĩ ũmiume. Tũkĩmenya harĩa tũgũthondeka nyũmba ĩngĩ harĩa Ngai witũ atũhotithia na andũ aya mangĩtĩkĩra nĩgetha ume nyũmba ĩno ya mũciari. Nĩ njũĩ thaa icio nĩngĩkwĩra ume ndũrĩ na ũhoti ona nĩ ũkũrigwo gwĩka atĩa. No ya gũkorwo ecangĩire part ĩmwe ya gũkorwo wĩ thĩinĩ wayo tondũ ndũbatiĩ gũcoka nyũmba ya mũciari waku. Koguo nĩ njũĩ hau ũrĩa mũthuri nĩ njũĩ nĩ wanyita kaũndũ. Ndanyita kaũndũ. Rĩu rĩ ũkũnjĩtĩkĩria njarie na mam gaka nĩgetha nake tũmũthikĩrĩrie hanini tondũ nĩ wakĩigua no ũgayaga irio icio ciothe. Mami tondũ gĩũka haha kwega atĩa? Nĩ kwega. Ndiũĩ kana ngeithi icio nĩcio igĩthanagio gũkũ no gwitũ tũgeithanagia icio koguo mũndekere mũno tondũ niĩ rĩu magi ndananduta ngeithi cia gũkũ ndahota kũgeithania ngeithania ũru no nĩ njũĩ kũrĩ wakĩa maitũ nĩguo. Good. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ wokire gũkũ rĩ? Gũkũ na wananĩrĩra kidogo. Ndokĩte gũkũ 1975. 1975 nĩkũ wahikire nĩguo? Na wahika gũkũ rĩ of course maybe before 1980 nĩguo wakĩambĩrĩirie kũgĩa twana. Twana twa mbere ũgĩkĩgĩa twĩ sawa ũgĩcoka ũkĩambia kũgĩa twana kana mũkĩambia kũgĩa twana tondũ akĩgĩa wĩ wike twana tũhana ũguo twĩna wathe tũgĩgĩthiĩ tũrũmanĩrĩire ũguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakĩra ũguo hihi ũkeyũria ũndũ ũcio ũhanĩkaga ũguo nĩkĩ? Ũndũ ũcio rĩ ũndũ ũcio ti gũkira no nĩ njiguaga mũthuri ũtaragĩria redio-inĩ ona gũtuĩka tũtikoretwo twĩna redio no nĩ ngĩiguaga na mũndũ ũrĩa ũrĩ na redio rĩu rĩngĩ o ũrĩa ũngĩkora andũ makĩaria makauga nĩ ũĩ
kurerirwo mundu ndakarie indo cia muiritu angikonda twarite kwa nyina riu ugakiigua riu turugano ta tugu na riu wathikiriria kuringana nawe ri kai mugiko murumite tuindo na mutikirutite aca ithuĩ tũtirũmĩte tondũ ona kairĩtu kau kahiku rĩ gatiũkĩte ũguo tũtirĩte kĩndũ rĩu kĩrĩa kĩngĩ tũngĩrwo tũrĩte rĩ rĩu nĩ ici cia mami witũ cia airĩtu a mami witũ ũyũ na nĩcio raigua ciatwarĩtwo kũu cukuru tondũ nĩ twerirwo nĩ tũkwendwo tũmenye onamo nĩ makwenda mone kĩwendo kĩa andũ arĩa marĩ na mwana ũcio ona angĩkorwo ndarĩ na nyina rĩu tũgĩgĩtwara o mbeca icio mwatwarire nĩ iria ciarutĩtwo cikĩracĩrio mami wanyu ciarutĩtwo nũ rĩu ti ithuĩ twakĩracĩrio tondũ nĩ akuĩte mami wa mũthuri waku rĩu aracagĩrio nĩ andũ a kũrĩa kwa sister ciake alright koguo nĩ wĩciria icio no ikorwo ciarehire gathĩna handũ rĩu rĩ icio rĩ reke tuge onakorwo nĩ ciakĩongongereire rĩ nĩ waigua rĩu thĩna ũyũ ũkoretwo okuo rĩu hĩndĩ ĩyo magĩũka rĩ marokire maigana o ũguo na mahiana o ũguo rĩu no tugire nĩ kuongongerera no ona ndiũ kana wauga nĩmo haya koguo na nyũmba ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ mami wanyu rĩu mamu wao akĩhurũka rĩ ũrarĩ ona ciana ici ciothe irarĩ oho ciothe koguo na gũkorwo mũikarĩte kuo rĩ tũtingiuga nĩyo factor mũno tondũ ona akĩhurũka mũikaraga kuo ta mĩaka ĩrĩ nĩ twaikarire tondũ rĩrĩa arigirwo nĩ kũhingana kũrĩa gũkoma rĩu ndathiaga ngamuoya ngamũrehe haha kariko ngakĩmũhe kĩndũ gĩa kũnyua na gĩa kũrĩa akahurũka ho rĩu tũgacoka hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ itĩ ici cia gũkomera rĩu o hau nĩho harĩ na gatĩ karĩa anogarĩ akomagĩrĩra kana agagĩikara thĩ rĩu niĩ wĩra wakwa warĩ wa kũmũhiũhĩria gacai kũmũhe kĩndũ kĩrĩa kwenda no rĩu noigua nĩ thutha mũno rĩu thutha wa gũikara rĩ thutha wacio gũkua rĩ ũrĩa andũ meranaga andũ a nyũmba matigwo rĩ tũgĩtigwo haha rĩu airĩtu acio ao rĩ nĩmo rĩu makĩona makiuga mwacoka nyũmba ĩrĩa yanyu rĩ gũkũ rĩu nĩ gũkũra na tũticoka tũrĩgĩũkaga kũrĩ ũ rĩu rĩ niĩ ndionaga ta ndĩmũmaku atĩ tondũ nĩ akuire no nĩ ndacokaga gũcokia hakiri thutha ngona kahinda arĩ mũmaku tondũ ũndũ ũcio rĩ wokaga anga ikaraio gũkũ tondũ nĩ gũkũra o ũguo rĩu kuma hau rĩ rĩu tũgĩkĩhurũka no ũyũ rĩ nĩ ndĩmwĩraga ngamwĩra atĩrĩrĩ nyũmba ĩno nĩ haca tũtiũĩ kana mami nĩ ithuĩ arathimagĩra kana nĩ ciana cia mwarĩ ũguo rĩ niĩ ndingĩgĩa mbeca rĩ nĩ ngacokia kanyũmba gakwa haha nake akanjũria atĩrĩrĩ kũrĩ rũharu rũngĩ ũroka gwakĩra kana rũrũ ndũrie kĩrĩa wona ũrĩe rĩu rĩ ngakĩmwĩra noguo no niĩ ndiĩ ndakoma itagwĩciria atĩ nyũmba ĩno no ngakaha rĩrĩa itoĩ ona mbeca cikauma nakũ kana gũgoka atĩa tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wanyu mũgũnda ũyũ nĩ witũ kuma hau gũkinya haha kĩgwa-inĩ gĩkĩ nakĩo kĩgwa kĩu rĩu na hau mbere rĩ nĩ ha ciana icio rĩu na haha nĩ ha mami kwamba tondũ nĩ gũkũ rĩu no kwa mami no ihinda atanoka gũkua rĩu anga nĩ akĩigua nĩ agũkua rĩ nĩ atanire akiuga ciana icio cia mwarĩ rĩ cigaĩrwo ĩka ĩmwe ĩka icio ingĩ igĩrĩ rĩ itigĩrwo ũyũ tondũ akĩrĩ na twana rĩu haitũ hakinyĩte haha kĩgwa-inĩ ũguo na mũngĩtua gwakĩrwo no mwakĩirwo mwana ũyũ wa kĩanda twakĩire rĩu haha kana haha ũguo na gũkũ rĩu nĩ kwa acio rĩu na mwacio rĩ tondũ kenjuge nĩ andũ mendaine rĩ nĩ magĩtwĩraga inyuĩ rĩ magai
rĩrĩa tugoka ri nĩ tukari. Okay. Koguo na tũngĩtua kũmwakĩra haha ĩno tũtingĩmomora. Aca. Tondũ nyũmba cia aciari kũringana na ũrĩa itimomoragwo. Tũtiũĩ kana yendirwo mwana ũrĩa ũgakĩremererwo kĩatonye ũguo ndĩngĩthario. Okay. Na tondũ hakĩrĩ ona gĩcigo gĩa gwaka rĩ rĩu nĩ haha. Okay. Rĩu ĩyo ona hau rĩ nĩ ya mwana wa gũkũ warĩ handũ wĩra. Ona nowe watuĩkĩrĩire thitima. Okay. Agĩaka rĩu akĩire mũhaka-inĩ. Okay. Rĩu hau ũguo nginya o hau harengĩrĩ harĩa na haha ĩno mokĩra rĩu kũu nĩ kwa mwanake ũcio. Okay, ta njĩra atĩrĩrĩ baba witũ nĩ kũgwetete atĩ kwanyu nĩ kũrĩ ciana ciĩ wathe ta ũyũ igĩrĩ. Kwa cũcũ mũciara mami. Koguo brother na gwa cũcũ ũrĩa waciarĩte mami. Okay. Nĩ kwarĩ na mama erĩ matarĩkagia biũ. Okay. No acio na marĩ egega tondũ ũmwe nĩ amenyaga angĩthimĩrwo handũ rĩu ndĩmũkwĩra na nĩ ũkũmwĩra nĩ ngũkũhe ciringi 30 na akamenya. No aya rĩ hau nĩ matunyĩtwo hanene tondũ ona matiũĩ kana mũndũ augaga haha he 10 kana he 20. Ningĩ ona ta rĩu wamũhe tondũ ta rĩu mũthuri ũcio mokĩte nake nĩ amũtigĩire 100 rĩ haha ona ndarũgamire na ndacokire narĩo na ndacokire na mũtu. Rĩu akinya na kũu andũ menya kĩrĩa arĩire. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũngĩ-describe ciana ici ciaku rĩ ndona ta ciĩna maũthĩ tofauti. O mũndũ ena ũthĩ wake kivyake. Ũngĩci-describe atĩa? Nĩ ciana citiraria itiraigua kana ũngĩci-describe atĩa? Gũci-describe rĩrĩ rĩu ta ũyũ rĩ ũyũ nĩkĩ atahotaga? Ũyũ rĩ ti kwaria taaragia. Aca ũyũ ona gũcimba no acimbe. No ũrĩa angĩũka gwaku atĩ mũrĩkanĩre we ũkaga ngakũhe kĩbaũ rĩ ndoĩ atĩ kana kĩbaũ nĩ kĩnini. Okay. Rĩu nokĩo rĩmũneaga ona mũno oĩ ciringi 50 cia karatathi. Rĩu wamũnengera ona akorwo mũtithire kuma thaa 2 nginya hwaĩ-inĩ nĩ ũguo. Koguo wamũhenia ndemenya. Aca ona yani we mbeca ciake oĩ nĩ ciringi 50. Nakeo no ũguo tũraria nĩ araigua. No ndangĩcoka agariũkanie atĩ mũkugaga ka mũgwĩka. Na cukuru ndangĩthiĩ. Okay. Ũyũ nake ũyũ na mĩaka igana? Wangui na igana. Njogu gĩthĩnji mĩguĩ. Ni nondorie kana notification-inĩ karĩa. Baba itũ athiĩ kũ? Ndiĩ harĩa athiĩ. No nĩ wa mĩaka ĩyo ũraigua. 205. Haya, na ũyũ etagwo Njogu. Ũyũ etagwo Mĩguĩ. O Mĩguĩ. Haya, nake ũyũ wareta atĩa? Gĩthĩnji. Gĩthĩnji nake thĩna wake nĩ kĩ? Gĩthĩnji thĩna wake no ũcio. Ũcio ona ndoĩ kana mũndũ ũrĩa athiaga gũcimba kwene. No mũthenya wa thoko rĩ nĩoĩ mũndũ nĩ athiaga agakuĩra mũndũ kamũrigo akamũkinyĩria harĩa akamũhe 10. Rĩu aheo 10 rĩ enda gũthiĩ kũnyua gacai akanyua kana agacokanĩrĩria. Ciakinya handũ harĩ ho rĩ we akauga nĩ cia gũthiĩ kanitha. Nĩ cia gũthiĩ kũgeithia ndungata kanitha-inĩ. Haya, hena Njogu. Njogu nake no ũguo. Njogu ona ndoĩ kana mũndũ nĩ athiaga kĩbarũa kwa mũndũ ona kana nĩ ũgoka tũcimbe kana tũtue. Rĩu we nĩ gũthiĩ rĩu mwacamania agakũhe tu story twega agakwĩra ngũhoyagĩra na nĩ tuonana Ngai nĩ mwega tondũ nĩ tuonana. Rĩu rĩ niĩ ndingĩenda o thabuni ngahũre nguo. Ona ũgagĩcoka mũhuko ũkamũhe 50 rĩngĩ nawe ũka na thabuni ũcio no ti ahe mũndũ rĩu nĩ wake wa kũhũra nguo. Ena mĩaka igana? Ũrĩa ena igana kũu? Ena 47? Haya, ena mĩaka 47? Na nĩkĩo maroneka ta mararika na ũyũ? Okay. Nake Gĩthĩnji? No 89. Koguo ũrĩa nĩwe mũkũrũ wao? Ũrĩa nĩwe mũkũrũ rĩu tiwe baba na njĩra nguhĩ andũ makĩtuaga ithe ũguo. Haya, hena kairĩtu ndona kũrĩa thĩinĩ. Nako kau nĩ kau? Kau nĩ koyũ. Nĩ koyũ? Ũyũ
Nĩ gaku? Okay. Nako wĩna twana tũigana? Na twana twĩrĩ? Gaka still kena wathe na kau ke nyũmba thĩinĩ. We wĩ third born? Fourth born. Okay. Koguo twana twaku twĩrĩ still twĩna wathe. No we ũkĩrĩ sawa? Okay. Uyo na guthoma nĩ athomete. Okay. All right. Haya, koguo tũraria ũhoro wa njogu, njogu gĩthĩnji na mĩgwĩ na rĩu twaku twĩrĩ na ũrĩa kamwe kahĩĩ kamwe ona kahĩĩ kamwe koguo tũtandatũ ka mũirĩtu ũcio ũngĩ. Okay. We rĩu rĩ ũrutaga kũ irio no ũmaheaga irio ũcabaiaga atĩa? Ndĩagĩrĩ gwĩciria ciana ici itingĩthi gũthũkũma. Ciana ici irabatara gũikara nacio ona tarĩu ona aya nene nĩmegũgĩthiĩ no more nĩ tondũ ahĩngĩcwo njĩra nore. Ũrĩa ona nora ona tũkauga nĩ akuire tondũ nĩ aninire thikũ 4 mwena ũyũ wa nagũkũ. Ũrĩ 47? No Ngai akamũgitĩra agacoka rĩu tũgagĩtĩrwo nĩ headman wa nakũu. Koguo nĩ mathiaga makora? No ti mũno. Ũrĩa ona nĩ kanitha mathiaga no magĩkuĩrwo mbutu rĩu anga akĩaga kũnyita njĩra ũrĩa magũthiĩ. Ũmaheaga kĩ na ũrutaga kũ irio? Rĩu irio rĩ ndiũĩ ona ndingĩeretha atĩa. Reke njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu akorwo nĩ hĩndĩ ĩno ya kũhanda, kũrĩma no tũrĩmaga rĩu tũkahanda irio rĩu cigakorwo nĩ tũnini. Rĩu tũgakorwo na tũbebe tũnini tondũ ona ta rĩu ndona tũbebe tũrĩa nĩ kũrĩ ona tũngĩ rĩu tũtigaru gũkũ mũgũnda. Rĩu mwarĩanga rĩ ta korwo nĩ ta mũndũ wa kanitha ũguo rĩ, andũ a kanitha rĩ rĩngĩ mageciria magoka rĩu kũrĩ gũka na mboco, kũrĩ gũka na mbembe. Rĩu mangĩũka na mĩkimbo ta 10 rĩ no amenya ta ciumia 2 ũguo nĩ twathianga. Rĩu ndĩaga o ũguo na rĩu no tũkĩgeretie kũhanda akorwo nĩ ta marigũ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ũkũrĩa irigũ rĩaku rĩu ũgagĩkĩra gatheri-inĩ ũguo. Akorwo nĩ ta mũtumia ũyũ rĩ ona nĩwe wanjirie kaũndũ kau ga kũndirikana na kĩama kĩngĩ makoragwo akĩnjĩra nĩ tũgoka na ndũgatũrugĩre. Ngĩmwĩra hai mwage kũrugĩrwo ona akorwo mũke atĩa. Akĩnjĩra ĩhĩ we ũkaruga cai. Nĩ mokire haha na indo ciarĩirwo o ta mweri na nuthu nginya ona maguta marĩa itarĩ ndagũra kuma njũke gũkũ magĩũka namo ma kiro 3. Rĩu tũgĩkĩruganga na kuma hĩndĩ ĩyo reke njuge nĩ atemire anga itemi nene nake Ngai akĩnjerekera tondũ nĩ hokĩte rĩu mũthuri ũcio marĩ na magi nake akahũra thimũ akandũmĩra handũ rĩu indo nduka-inĩ ngathiĩ ngakora maguta ma kiro 2 na niĩ ndihũthĩte kũgũra ma kiro 2 tondũ ndĩmeraga honeka gĩtheri na tũboco na tũmarigũ na tũmaterere to nginya maguta. Irio nĩ irio no maguta nĩ magu. Na rĩu ũcigayaga atĩa tondũ ndaigua mũthenya akiuga wĩ mũgai woma? Aca rĩu rĩ kũgaya rĩ kũgaya ũkũgaya kũringana na ũrĩa irio icio cigana. Ũguo whether nĩ mũndũ ahũnekanage we wagaya nĩ ũguo. Na mũno ti kwaga kũhũna hwaĩ-inĩ rĩ ndingĩtetia Ngai nĩ aheaga irio cikũigana. No mũrĩaga rĩmwe? Ti hĩndĩ ciothe ona thaa thita no tũkĩrĩaga rĩmwe no rĩu no ta ũrĩa rĩngĩ ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ na nĩ ona kĩndũ kĩa no kĩrĩo hwaĩ-inĩ mũgakĩnyua ta ũcũrũ mũgakiuga nĩ tũkũrĩa wega nĩ tũkũruga hwaĩ-inĩ ũcio mũthenya ũgagĩtuka. Na rĩu maica maku rĩu tuge magũikara ũguo gũthiĩ na mbere tondũ ici ti ciana weteire ihikanie? Aca. Koguo nĩ kuga gũtũra nacio haha. Rĩu aya atatũ reke njuge rĩu nĩ ngũkĩrugĩra nginya ngehuta thĩ ĩno tondũ rĩu tene-inĩ rĩ nĩ ndonaga cũcũ nĩ acarĩirie athuri acio atumia rĩu magakĩaria na andũ na athuri acio magĩkorwo ona mũtumia o mũndũ na mũtumia no rĩu kĩrĩu rĩ no ona ndũngĩthiĩ
kuhira mundu oriwo umuhe kirira kia uria uri muteithagiria twana twake riu nigetha andu acio makona na mumenyereri no riu ngoro igiaga atiriri uria mwanake ri ni akoya mwanake umwe nake ucio ungi ri oyo ucio ungi nake uyu watwikagirira thitimo nako ari ona Nairobi ri ni akoya ucio ungi uguo tugekira tukaiyuria Ngai enda ri matikage athire no makariaga okay riu kiundu ta kiu nake ciana ici cia muiritu uyu waku ucio wi nyumba tangiuma no tangihota riu ri na kamwana kau ndona gekuohagwo na gaka kangi karahetukira ha riu uyu ungi ri uyu ungi ona reke njuge ndimutaraga atia kana atia tondu ndaraga ni mugi riu andu aria makagira ri ni aya atatu tondu Ngai ndui no aciama mundu ucio tondu ni araria na ni urona ndari handu ri riu ngoro wekanjira hihi no guthii uguo acamanie na mundu ugithinikite no ngimuthiniku ringi na mathie riu muiritu waku ona muthuri na hike na athie na ciana ciake no riu aya ri riu no igwa ndihocagia na ngoro kuri acio tondu matigakihika na matigurwo uguo no kuthi ena miaka igana muiritu waku ena miaka igana 40 ungiona mundu no uthie taga thie tondu ngigakinya gukindiria haha ni maria nyonete okay haidru maitu reka turikiria hau nigetha hote kwaria na muiritu uyu uraria na muthuri we nigetha turikie thengio muno ni gwitikira gutwariria ndetagwo Grace Wangui Grace Wangui we wi muiritu wa gatatu wa mucii uyu wa kana o mwana wa kana wa mucii uyu mureraniirio na anake aya no we ni withiete cukuru uthomete nginya ke class 8 aya riu wahika ri of course warikia class 8 ndwagithire na high school ugiciria hike kana ndwahikete ndiambire kuhika ndathire guikara na my sister ucio ageire kana na gagithio rio niwe twaikaraga nake Nairobi ringi akanjethera wira handu hoteli-ini busheri-ini okay na mundu warutire ku ndoka guku riu kurera kana gake gake ri ndahurũka guku toguo ndonire mundu mukege nake twana twiri kamwe kaka kahi noko gake kairitu ndahikite nako okiritu ahikite nako akagite mbere akagire Nairobi guku guku haya kairitu kari na ndona kena kauna gatingihota nginya guthie na maguru okay ndona kau ni wasuku kiraya no ni karagia ni karagia kuigua okay kirega gatagika no guthie no guthie kiongo ni kinene still nikio kianenehaga kahika kwangi nako kahika kwangi kaka gakwa nako kahanite ta gucererwo ni guthie kagithie na kerekeire gagithi na miaka 2 na nuthu no ndagakore riria ndikanutikire tene kuria ndagatwaraga kiriniki kianjia gutumwo therapy gigatwara ngoguo kinya gagithie riu na miaka 2 na nuthu na ni gagicereirwo riu kinya no guko kinya ni kwaria fiu aririe ndacoka guku kari na miaka 6 riu niki gatahotaga thaici thaici niki gatahotaga thaici riu ni kwaria wega na riu akorwo ni kioro Ngai na muhingurire ni oiguthie no kwaria ri we aragia o kiugo kimwe no ndathiaga cukuru ndathiete cukuru kau na kongoria kwahetwo haria na kau ni ga sister iyo ingi iyo yakwa ifuatite sister iyo sawa sawa na riu nake ena tatu igana tutatu no gaka kena thina tutonge twi sawa ndaigua mamu akiuga we no uko ni urithio guona mundu ndihitaga no ndaugire
ingĩkĩenda mũndũ ũrĩ serious no kũ understand ciana ciakwa. Mũndũ wĩ serious no kũ understand ciana ciaku. Na ndũngĩthura mũndũ wĩna tũindo. Ndũngĩthura mũndũ wĩna tũindo. Ndingĩthura. Okay. Wendaga kũhika kũ gũkũ Nyĩrĩ kana nginya Nairobi? Ona Nairobi ũrĩa ũkauga nĩ ekũhota twana twakwa. Mũiga wĩna mĩaka igana? Mũiga wĩna mĩaka igana? Nĩ ndĩrakinyia 40. Nĩ ndĩrakinyia 40. Ũguo ũngĩenda mũndũ ta mĩaka igana? No onekere haha. Below 50 rĩngĩcoka na thĩ. Okay. 50 gũcoka na thĩ. Sasa ndakena mũno nĩ kwaria nawe. Ũrathimwo mũno. Thank you. Haya. Rĩu ndĩrenda kwaria na mũthuri wĩ haha. Nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũyũ wa kĩmenyirie ũhoro wa gũkũ. Baba witũ kwerwo atĩa? Gũtirĩ ũru. Wetwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Njagi wa Irura. Na andũ a itũũra rĩrĩ. Na mũciĩ ũyũ nĩ wa mũthuri wa rika rĩakwa. Tondũ nginya kwambĩrĩria maica twambĩrĩirie ũndũ ũmwe. Tũrĩ o Nairobi itonete wĩra. Ngĩcoka niĩ ngĩona wĩra nake akĩinũka. Rĩu twahikania ũyũ ndacokire gũthiĩ wĩra rĩngĩ. Atuĩkire mũkurima wa gũkũ gĩcagi. Niĩ nĩ twahanire ta twaranwo no mũciĩ nĩ twakĩonanaga tondũ ndathiĩ wĩra Nairobi. Nĩwona rĩu ndoka ndĩroka gwakwa. After kũruta wĩra mĩaka 20 kĩndũ Nairobi. Ngĩcoka ngĩkĩinũka gũkũ. Ndainũka gũkũ nĩ ndatiga wĩra nĩ ndambĩrĩirie wĩra wa transport. Rĩu ũguo kuoneka gũkũ nĩ ũndũ mũritũ tondũ nĩ gũkĩra tene gũthiĩ maica ma gũkũ ndingĩmenya ũrĩa gũtũraga. After gũikara mũno rĩ nĩ ingĩcemanagia na anake aya a mũthuri ũyũ kũrĩa kũndũ kwĩna macerehe ũguo. No gũka gũkũ mũciĩ mũndũ ũrĩa atũmire njũke nĩ mũtumia ũyũ wakwa. Akĩnjĩra nĩ ũmenyaga kwa wahĩtwo wa Gacove na Gacove ũrĩa kwahanire. Ngĩmwĩra ndiũĩ. Akĩnjĩra nĩ ũkũbatara wethe mũthenya ona ũrĩ na shughuli ciaku nyingĩ ũrĩcoka ũrĩthiĩ ũcere kuo wone thĩna ũrĩa ũrĩ mũciĩ ũcio. Nĩ ambire agĩetha andũ acio waigua makoragwo Gĩtatĩ na magĩũka na tũindo na gĩũka gĩkĩnjĩra ũrĩa magĩka no niĩ ngoragwo ndĩ mbica hĩndĩ ciothe mũkũrũ-inĩ tondũ nĩ ngoragwo ngĩethera ngari ciakwa wĩra. Rĩu rĩrĩa anjĩrire njũke rĩ ngĩrigwo nĩ atĩa njĩra. Ndambire ngĩetha mbeca niĩ mwene ngĩta mũtumia ũyũ wake na ndambire kũhũrĩra mũthuri ambate mũkũrũ-inĩ. Mũthuri tũkĩaga kũnyitana rĩu wega na thimũ. Mũtumia nĩwe wokire. Mũtumia oka ngĩmwĩra rĩu rĩ ndĩrenda gũkũgũrĩra mbembe ngunia ĩmwe rĩu ũmenye gũtheithia marebe maigana njoke ngũgũrĩre maguta na indo iria ingĩ mũgwĩka atĩa mũngĩthiĩ kũrĩa. Akĩnjĩra ona ndũkangũrĩre gũkũ he mbeca o hau itũũra harĩ mũndũ ũngĩnyenderia na nyongongere akongerere. Ngĩmũhe mbeca icio cia ngunia ĩmwe tondũ ndakĩmũria ngunia ĩmwe mũgũraga atĩa. Akĩnjĩra maguta ngĩmũhe mbeca ciganĩire maũndũ macio na agĩikũrũka. After gũikara mũno rĩ ningĩ ngĩciria rĩngĩ ngĩhũra thimũ ona ndahoire thimũ cia hau tu manduka-inĩ kũrĩ mũthuri wa mũndũ ũcio arutaga wĩra kĩrĩa Nairobi. Ngĩmwĩra ta he namba cia mũtumia waku harĩ mũndũ ndĩrenda kũgũrĩra kĩndũ. Ngĩhũra thimũ ngĩhũrĩra ndetire mũtumia wakwa thimũ cia mũtumia. Ngĩmwĩra ta he namba cia Wahĩto nĩ ndĩrenda kwaria nake. Rĩu Wahĩto ndamũtũmire ndiamũrire nginya nũ ndamũhenirie rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ. Mũthiĩ nduka-inĩ hang'ania harĩ tũindo twĩ hau gĩkĩ atĩa ũthiĩ woe na ngĩcenjia mũgambo biũ ndakamenya nĩ niĩ. Rĩu athiĩ nduka-inĩ githĩ ndirekorire indo ndagũrire indo cia makĩria 4,000 no makwĩre kana nĩguo. Indo icio agĩthiĩ akĩnengerwo na agĩũka nacio. Rĩu after gũikara niĩ no aigua ndiroka
nä ndakire rä rauga kå ndå gå ndatå rwo ndwaraga kä ndå na ndiramenya nä atä akåhana rä kå ngä korwo må tumia wakwa nä gå kä njä ra njä raga ii å rä a gå tarä kana rä ngä gå korwo nä kå ru makä akä äguo hotaga gå teithia må irä tå rä a tå tå raga nake taåni aikaraga kå u Magiconi nä må ndå å kwaria na andå nä anjä taga ndandi tondå ndä baba wao rä u ngä mwä ta ngä mwä ra ngä må hå rä ra thimå ngä mwä ra nä ndä renda tuonane ona ti tuonane nä ndä renda å ndå arä handå na gå kå kä anda kä njå ria kaä kwä nakä ngä må ria nä wä mwanake å rä wetagwo Njogu å taga kanitha-inä na mathiko-inä mainaga marä ka bamä rä å guo kana kä atatå kä njä ra ii ndärenda tå thiä tuone må ciä å cio nä atä å hana tondå niä ndä gå teithia na ndirä na kä no hoti ndä ndira kä rutä ire tå gä å ka gå kå tå gä korwo å rä a kåhana akä njä rwo nake nä amaka na nä akå geria gå ikia må gambo kå rä andå arä a kä oä gä kä ona ndiakä hä tä rie na nä kä o twä haha ngwenda gå heana karå kau rä u no nyongereire kiugo atä rä u akorwo nä aciaria nginya kå ruta wä ra matihotaga kå ruta nä wona å rä a gå kä hana ona må tu å rä a å ngä thiä kå rä mia rä u gå kå rä kå heanagwo 300 må thenya kana merä ma 50 å ngä gå ra må tu kana å kå gå ra majani ithe ti haritå å guo nä andå magä rä ire gå teithio må ndå å ngä korwo na å teithio angä hota kå mateithia sawa thengio må no ndakena tå gå cira nä getha tå kä menya nä atä ke tå rä kä rä rie na mamuka nä getha tå cire haha rä u å ka tå cire haha nä getha tå menye na nä getha tå rä kä rä rie nä ngwarä tie na Magiconi rä u mamå rä we no ikaraga na bamä rä ä no maita maingä andå moigaga må ciä no wa må tumia athuri tå rä ararä rä ri na gå tuä ka nä ithuä nakuo no rä u tå gä tagwo ta ararä rä ri kana tiguo rä u rä nä kwä ragwo atä rä rä må ciä å menyagwo nä må rari naguo tä må roki na we no wikaraga gå kå kä ndå kä rä a gä korwo gä gå thä nia må no rä nä kä gä a kå ruga hä ndä nä gä kå ruga kä ndå kä rä a gä gå thä nagia må no nä kä rä u rä kä ndå kä rä a gä thä nagia må no rä reke njuge no rä ciria o ta gä a kä ndå kä rä a makå rä a mainå ka hakiri ciakwa igakinya mwico tondu muoyo anga niguo hakiri ciokire ciandũrie muoyo tondu ta riu ndameciria uhoro wa nyumba ngona hatirĩ na ũhoti ucio uhoro nganina no rĩu koguo na njĩra nguhĩ nĩ wĩciragia ũhoro wa nyũmba no tondũ ndũrĩ na ũhoti ũkanina ũhoro ũcio nganina ũhoro ũcio koguo kũngĩgĩa na andũ wendi mwega sorry metĩkĩre kũmwakĩra nĩ wega kana wĩ okay gũikara nyũmba ĩno ya mami wanyu aca ndirĩ okay ona ni no ndaugaga atĩ ingĩkagĩa mbeca kana kũngĩkagĩa mbeca ta kahũa rĩu tondũ nĩ karoka gagĩũkagĩra ngakiuga atĩ ko kahũa nĩ gakinye kagĩe mbeca rĩ niĩ no ndĩaka harĩ ũguo koguo tũngĩkũhũthĩria gakwa rĩ irio ithĩ tũrĩ hangaga ũguo hana harĩa irio no ndĩhangaga we tondu onakorwo nĩ andũ akanitha rĩ reke njuge nĩ mangwatĩrĩire mũno mũno ona ta rĩu wiki ĩno marĩ o gũkũ na magĩtiga nginya mbembe maguta ũguo thabuni very good rĩu tũkuga atĩrĩrĩ na mwĩtĩkĩre tũcire ũũ andũ a Ngai andũ nĩ megũbatara kamũciĩ kega tondũ nyũmba ĩrĩa ĩ haha ĩyo raigua ya mami wao ũngĩrora tũ extension tũrĩa twĩkĩrĩtwo haha kona-inĩ nĩ twĩna gĩcanoko wa mbere nyũmba ĩyo ti farm kerĩ no igua nĩ yakĩirwo extensions na gatatũ nĩ nyũmba ya mũciari wao kũrĩa matabatie gũkorwo magĩikara thaa ici sorry nĩ ameneke kĩndangire so na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nyũmba ĩrĩa maraikara ndĩ na condition njega ĩraikarwo nĩ andũ aya othe ũrona tondũ nĩ yakĩirwo tũ extension na kũringana na meciria makwa rĩ tũngĩhota hihi gũgĩthogothania kanyũmba kega haha hihi aciari makĩhote kwĩikaria na kangĩ iroranĩte
kana kea mahote guikara nyumba yao mari oike hau ti hega na hi karumu kamwe kairitu makoro mari oike ngwicino hakohe hega horo wigi irio ri tuge atiriri one ni njui andu itura ni mekuona video ino andu anyiri na mukuru ni mekuona video ino mundu ni umage na njira tondu ndungihota kuhunia mundu irio no ngimone tungigotigira bufa 10 one day one time no iri thira neguo koguo tukuga atiriri no turigiuka na irio hindi yo turaka na no tukuga andu tondu ni njui ni marona andu angaire kainde mwire gukona ciana ta ici ni murigo muritu muno makiria tondu ndungihota kumagara ucitige tauta tu twamwire tucio uma haha fourth born ciana icio ndungihota kumagara ucitige ndwicitwara cukuru no cikarira muci anake ta aya ndungimera ati umehokete mathi mathuku makurehera irio it is very hard koguo we ati ngai wa hakire oikona ciana itari na mawathe ngai ndakuheire ciana icio citari na wathe ati tondu wi mwega muno korwo aroraga mikire ito ya maundu na mitugo itu probably ona no korwo omagire na ciana njega na makiria na koguo no nyende ukoimaga na njira ugaceraga muci uyu nigetha ukoka na kamutu nigetha tumatirithie matuko to tutingihota kumahe ina food at ya spa nao no ni kindu marabatara o muthenya ungiuka rucio cio ngioke rucio ru rungi ngwiciria mucio nduria ga kindu gia kuria nigetha ciana ici nenehe na maisha mao magirire njoke njuge atiriri tondu akone tugwaka hari ari ni turi namba standard iria huthagirwo kuria reception de secretary witu iria tumagirwo teithio kuma ngogo na ngogo akorwo hena project ite yo ni undu wa kindu itagwo credibility nigetha mundu ungiuka wabici project iria ciothe twaneka nginya turakire mai mahiu ngwicirio ngithio gwi secretary ni gukuhe data yothe ya mbeca iria huthikite mbeca iria ciothe ciatumirwo ona ungienderitwo statement ya kuma riria yokire it is very accessible koguo nikio twenda kuhuthira na mbeo nigetha kindu giothe kiraingira hau gigatuika accountable na ona ndienda kumenya kiahuthika atia bata ni we oki akirekererie na make sure ni kiahuthika kuringana na project ya tureka na koguo ni nguheana na mbeo nigetha ikorwo kihuthika iyo na ona ungikoima na njira uthie studio urie ndirenda kuona na beno project fulani irarire mbeca cigana ngwiciria ni gakorwo accessible tondu secretary akora hana wabici cia muingi no hote kumu access no access data yo tondu akiri nayo na nigumiheana niyo 0718 4433 33 na nijo ni mumi wetu niyo namba ya wabici 0718 4433 33 ritore mpesa kuruta Isaac Ng'ang'a koguo ungihota kuhuthira na mbeo uteithio ri gututumira hau ni tukuhota kumenya nyumba ria tugwaka haha na nigetha family no muthuri ucio wokire agetha magiconi including me toigwe ngoro citu ni ciiganira tondu gukorwo wina ciana ta ici ti kaundu kahuthu ndanakira mundu gwitwo Hiram na rimwe ni thianga murora tutari turari thibitari I think last week but turari kureke Yurifaro no ni njira Hiramu ndimuteithagia tondu ni ndingihota gwikara na mwana tocio no tondu Ngai ni amuhete uhoti wa gwikara na mwana tocio ithwe tuhetwo ciana itari na mawathe reke itwetekere kunyitirira mutumia toyo na baba toyo mena ciana ici nigetha tuhote kumatirithia maiko mena kanyumba kega kao ri maraikara handu ngeikara nyumba to nginya wikare njari na handu ukumatigithukania nigetha muthuri na mutumia makorwo hamwe ciana ikorwo hacio ici nene na iritu makorwo hao ngwiciria kiu nokio kindu kirio ngika gia bata muturire-ini wao we nawe ukuhota gutuma ga shopping tumarehere it is still okay na tugucokeria Ngai ngatho we ongienda guka kumacerera tutuhurire thimu na nitugukurehe no ireke ngwire ndingiretekirie na ndingiroire undu uyu no ritu korwo magindarajeria nyambe nange kundu guku ati ona ndugamitie maundu makwo ma charity ndirerire magikundu ku ni gukinya ko niguo kuhana na nikio tukire guku muthenya wa umuthi koguo namba niyo 0718 4433 ndugaconokio gituma kiria giothe gutuma nige guteithia kuhota kumakira haha undu uria mwega ni ati mena mugunda andu mena mugunda ni ikoragwo riize kumakira na ndona kwina miti guku tukumenyekana ni nyumba ya mabati kana ya mbao na ndireciria icoka ringi haha tuko tukiheana update ona kuria riera-ini na maybe riuka ringi twako tukiingira live nigetha ukihote kuona maundu macio mothe so God bless you so much tukurikiria hau Ngai witu murathime muno makiria ni guthikiriria ndoa yothe na muno makiria ona gugiteka mbwino na tondu ni njui ni mukuigwa rwano ruru Ngai witu arokuhutia umateithiririe hari ungihota na ni ukurathimo gikogo God bless you so much asanteni sana bye bye kana wina Ikuru kana wina Nyuki kana we Embu kana we kuria Murang'a kana we Naivasha wewe Kilifi wewe Mandera Isiolo kou wothe Garissa Turukana
handu hothe thiini wa Kenya riu ungibatara terazo na tairo tugucigutha rori-ini imwe tondu tene turamwendagirie terazo magatwira baruthi riu ni terazo riu ni raikoria njikirite tairo mwina cio kana mwako wako ndurabatara terazo no ni urabatara tairo kana ndirabatara terazo na tairo tondu guku stairs ini na compound na basement ri na kuria flat roof iguru ri ndenda gwikira terazo naguo guku kungi thiini wa nyumba kioro riko na kuria kungi guothe ndenda gwikira tairo mwina cio riu ni undu wa maundu macio megiteiro ni rigi ciothe uri uka guku Express Terazo and Tile Center wima guku showroom-ini ya tairo ukaingira nduka ria ngi ya terazo ni irigainie cia hamwe koguo riu waingira guku indo icio ciothe uri cigura handu hamwe ukoya cioro ire haha sink cia haha showers cia haha indo icio ciothe ugakorwo ati no wahota kugura guku gwitu namba cia thimu iria ugukorwo ukiambia gwika inquiries kana gwitia order ni 0798 333 000 0798 333 000 icio nicio namba iria ukuhuthira gukorwo gika inquiry yo yothe whether we Kenya kana we diaspora gutire mundu tutaratungatira gutire site tuteguka we wi Nairobi haria hothe uri mashinani gutire mwako tuteguka tuke na mafundi maitu tuoe ithimi ciothe na tucoke tukutumire quotation tucoke tu agree akohe na negotiation wike tukuhe cost ya installation na cost ya kindu gigwitwo material na ndukae kuriganirwo ica ikuhi thuko tukirehe nyamu iretwo epoxy itu turenda kudiraga na floor ciothe epoxy ni nyamu iho ni njungirora TikTok ni ukuona handu iraharaganio wega riu mundu macio mothe ndukigwe na wasiwasi 0798 333 000 ugiaga kumanyita makoro me busy line ingi hora 0798 008 008 sawa sawa koguo horo wigie tiles terazo cioro sinks showers taps idisho ciothe ni sorted kwa Express Terazo and Tiles Center. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.